Icera-inĩ rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga mweri-inĩ wa ĩnana mwaka mũhetũku rĩarĩ rĩmwe rĩa icera rĩrĩa rĩarehete mwĩhoko kũrĩ aikari a kaunti ĩno, kuona atĩ nĩarugũririe tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ciatanyagwo gũkorwo irĩ cia ũguni, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu tabarĩra imwe nĩciatiganĩirio. Barabara-inĩ nene ya Kagumo gũthiĩ Kĩama-inĩ ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩahũthĩrirwo kũrugũria barabara ĩno, no nĩrĩatigirwo rĩhandĩte kuona atĩ ũrĩa wahetwo wĩra nĩaumire mwena ũyũ. Ũhoro wa barabara nĩ atũtengeire mbeca na andũ na barabara ici itiathondekirwo. Tũtũraga rũkũngũ-inĩ gũkũ ũngĩrora street ici nĩ marima matheri, ona ĩrĩa ya grape hata huko ndani ni vumbi tupu, nĩ rũkũngũ rũtheri in short. Rĩu ngwenda kuga okorwo nĩ aheire mũndũ wĩra ũcio na gavana witũ atarĩrie nĩkĩ maũndũ macio matekĩtwo. Aikari maugĩte atĩ maheirwo mwĩhoko ũtanyanĩire kuona atĩ tabarĩra ĩno ndĩrĩ yakwo kuma harĩa yarugũrĩirio, gũkũ marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya wa Jumatano nĩakagweta ciĩgiĩ barabara ĩno. Taũni-inĩ ya Kagio mwena wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia, President William Ruto eranĩire mirioni 100 cia waki wa barabara cia taũni ĩno, ũndũ ũrĩa aikari gũkũ maugĩte atĩ ndũrĩ wahanĩka. Umetuwekea kwa bajeti hii milioni 100 ya kutengenezea hawa watu hizi njia ya mpito mpito. Tunakushukuru sana na najua yule ataweka mpaka stima, hawa watu waache kufanya biashara mpaka 6 alafu wanaenda nyumbani. Asante sana GK. Hiyo maneno GK amesema ya barabara ya hapa ni kweli, tuko na milioni 100 ya kutengeneza hizi barabara za kando kando, ndio hii town ikae kama city, si ndio? Maugĩte atĩ makoretwo magĩtara hathara nene kumana na gũthũkanga kwa barabara ici, kuona atĩ marĩ na mwĩhoko rĩrĩa eranĩire, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũndũ ũrĩ wahanĩka. Barabara cia Kagio gwatuĩkĩte nĩ ikũthondekwa na nginya ũmũthĩ ũyũ mbura yaura okorwo thĩna mũtheri, ta rĩu ũngĩkombora mburoti gũkũ Kagio ndĩtegũkobitha kĩroko kuma kuma ũrakora bau ũguo baraganĩte, yani mburoti ciothe tondũ entrance ya maĩ maya ma kĩrĩa gũtĩkorwo na ndũrĩ njega. He mũthenya ũkĩte na mena MP witũ George Kariuki magĩtwĩrĩra atĩ nĩtũkũheo milioni 100 cia gwaka barabara cia kwa upgrade town ĩno itũ. Mũthenya ũcio ũguo athire tũtigana kuona nginya contractor na ĩmwe, tũtirĩ tuona nginya barabara igĩthimwo, tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ watwĩrĩire kaĩ tũrĩ tũraga o twĩrĩirwo tũtegwĩka atĩ. Na kuona atĩ atanyĩtwo kaunti-inĩ ĩno na nĩguo kũrugũria waki wa thoko ya Kagio, aikari marĩ ona mwĩhoko atĩ president nĩakaririkana na nĩguo kiugo gĩake gĩtuĩke gĩa kũhinga.